2026 mweri wa gatatũ mabũrũri nĩ magakorwo na mbara na ũngĩthi video-inĩ ĩyo ũguo noguo ndarĩirie na nĩ gũgakorwo na mũihũro wa maĩ na mũihũro ũyũ wa maĩ wĩ kũndũ kũingĩ mũno na nĩ ũgũthi kũndũ kũingĩ kinya mabũrũri mangĩ na no ũkuona gũkũ ma news-inĩ na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũkĩhũrwo na mũihũro rĩ mabũrũri magakorwo mena mbara na nĩ mbara ĩrĩa ndanagweta mũno ĩkahutia mabũrũri maingĩ na haha nĩ twagĩrĩirwo kũhoya Ngai mũno tondũ rĩu mbara ĩno ona tũtikuga nĩ ya 1 term kana 2 term ĩno nĩ mbara ya Ngai ĩrĩa ĩkoretwo thĩ yothe kana iherithia rĩa Ngai na tondũ Ngai nĩ anyamũrire nĩgetha kinya ahoyagĩre mabũrũri macio niĩ no kũhoya tũrĩhoyaga na niĩ nĩ kwenda kuga Ngai nĩ augĩte mweri wa gatatũ mũihũro ũrĩa ũgoka rĩ nĩ wa gũthingithia bũrũri na mũihũro ũyũ nĩ ũgatiga bũrũri na mabũrũri kwĩna moritũ maingĩ mũno o ta ũrĩa corona yatũtigire na thĩna mũingĩ mũno na ngĩona ũmũthĩ matirĩ macoka Nairobi mũgambo ũkauga atĩ nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno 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 na mũihũro ũcio wa maĩ nĩ ũgathũkia economy rĩa bũrũri no ũraigua na wakiuga ũguo rĩ na wera andũ tũkĩhoe na andũ matirakĩenda mahoya rĩ andũ marenda ciama rĩ ni kawaida huyu tumemzoea hata anasemanga tunamuona hapa sijui nini nĩ kwenda ngũmwĩra atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtĩa mũgambo wa Ngai na andũ aya ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ ũndũ wothe ndĩrauga ndirĩ handũ ndathi gũikara thĩ na mũndũ atĩ niĩ ngaigua atĩ tũkaria kana ngamenya atĩ ũndũ mũna na mũna nĩgetha ngarie no nĩ kwenda kũmwĩra atĩ 2026 mweri wa ĩtatũ mũihũro na mbara na moritũ maingĩ mũno marĩa megũkorwo bũrũri wa Kenya na mabũrũri koguo arĩa maraiga 2025 nĩ kũritũ rĩ 2026 rĩ rĩu ĩraritũhĩra mũndũ wothe athamaki andũ a bũrũri andũ a mabũrũri arĩa macerete mabũrũri nĩ kũritũ na wĩkuona ihinda rĩa kinya Ngai ahũrithanie mabũrũri menya mbara ĩno ti ya athamaki aika nĩ Ngai ũrakarĩire mabũrũri